mawoni makwa ri ndi mutwarithia wa bodaboda kuma Sagana ingiuga ni batie coke tondu kuringana na accident iria tukoretwo tuki experience thini wa area no itu not only in this area but countrywide. Njohi ni irachangia muno accident iria ci thini wa mabarabara ma maitu ya Kirinyaga yonekanaga mathaa ma hwaine especially kuma na makutano guka haha Sagana hara handu hetagwo kwa Biuta na kinya daraca-ini ya rũĩ rwa Mũthambi na yonekaga makiria muno weekend kuma Friday, Saturday na Sunday ni undu wa gukorwo andu ni makoragwo mari ariu na barabara ino ni ikoragwo na ngari nyingi muno tondu ona ngari cia Nairobi igithie Meru iticokaga ira ya Embu icokaga ino ya Nyeri igathi na Nyuki koguo barabara ino tungihoya icokio akobu thirikari irenda Ngiye maembe maya murithi na tigo kuhenia wona dereva aroka murevi ni ara overlap aoka akunite maembe maya urona nyitete oguo na maembe nimo mari ago gwakwa nie ndina muci wa gwakwa gacoko kuna mundu akwa amakuna maharaga na barabara makinya ngo ni ngari andu acio mekwenda maroro muno no nyende nie coke.